Watho na mũndũ ũkũhota gũtarĩria, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ tũrĩ na Wakiri Kĩnyanjui wa Theuri. Wakiri Kĩnyanjui wa Theuri nĩ wa kuma kaunti ya Nyandarua, nĩwe twĩ nake nĩgetha tũrore maũndũ matiganĩte megiĩ watho. Na harĩ ndeto Njoroge wa Gĩthĩnji atiga auga yarĩrĩrio kana tũrie wakiri ũhoro ũyũ wĩgiĩ NTSA, ũhoro wa ũkui. Ũcio nĩ ũmwe wa marĩa ngũria wakiri. Macio mangĩ nĩ maũndũ makoniĩ mĩtino ya barabara, tondũ ndanona mũgĩtũma message nyingĩ mũno gũkũ, na andũ magakorwo makĩũria ũhoro wa mĩtino ya barabara ũthiaga atĩa, kana mũndũ ambagĩrĩria nakũ. Icio hamwe na ciũria ingĩ nyingĩ iria mũgũkorwo mũgĩtũma gũkũ studio kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488 nĩmo maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩũria Wakiri Kĩnyanjui Theuri, ũrĩa wĩtĩkĩrire gũkĩra rũcinĩ rwa tene mũno na oke gũkũ Inooro TV gũtũhe kĩndũ metaga pro bono services. Wakiri Kĩnyanjui, geithĩka, na ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Kamau, niĩ ndĩ mwega biũ. Ndauma Kĩnangobu rũcinĩ na Nairobi no igue ĩna heho. Koguo waigua Nairobi ĩna heho ũgakĩmenya Kĩnangobu heho nĩ makĩria, no nĩ twakĩmenyerire. Na mũndũ agĩũkĩte tene ndakoraga traffic nene. No kawaida bara ĩyo nĩ ĩkoragwo na traffic, na nĩkĩo ngwĩciria thirikari ĩrenda kũmĩtua dual carriage kuma Nairobi nginya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Mau Summit, kũrĩa Moro. Na ndĩ na thayũ, ndirĩ na ũru. Nĩguo, thengio. Ndiĩrĩga mwena ũcio ĩ njĩrĩga na kũu o Dithemba ndi kana nĩ hutahutie bara hena ũndũ ũrekĩka wa Bara ĩno ya Mau Mau ya kuma Murang'a gũthiĩ nginya Naivasha, ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Section nene kuma Njabi-inĩ town gũkinya Naivasha nĩ njake, no kuma Njabi-inĩ gũthiĩ Murang'a no ĩragĩakwo. Koguo ti kũũru, no kũma kũmĩte, gũtirĩ na mbura. No ĩno nĩ mĩeri ĩrĩa ĩtagũkorwo na mbura, tũtikĩmakaga mũno, no tũramenya Jehova nĩ egũtũrehera mbura nĩguo nĩguo ihinda rĩakinya. Nĩguo, thengio. Rĩu no kũrĩma tũrarĩma mĩgũnda, tũkĩharagĩrĩria kũrĩma na kũhanda. Nĩ ngũka harĩ mĩgũnda ĩyo, tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ na interest mwena ũcio, tondũ nĩ ndĩũragia kana mĩgũnda ĩno ĩ baita ĩrehagĩra aikari a matũra maya, no nĩ tũgũka hau thutha-inĩ. No ndĩreciria wakiri nĩ ũgũkoretwo wakinya na nĩ waigua tũkĩmũramura ngathĩti ũhoro wa NTSA na kĩũria kĩrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji atiga oria. Ingĩenda twanjie hau, ũngiuga atĩ ũhoro wa maũndũ maya ma NTSA? Kaingĩ katiba ĩno twĩnayo njerũ ya 2010 nĩ yarehire kĩndũ gĩtarĩ katiba-inĩ ĩyo ĩngĩ, kĩndũ gĩtagwo public participation. Ĩkauga watho wothe ũgĩthondekwo nĩ harabatara mũingĩ wĩrwo kwĩna watho ũroka na ũheo kamweke ga gũkorwo ũgĩnyita itemi watho-inĩ ũcio. Na rĩmwe na rĩmwe nĩ wonaga thirikari kana mũndũ wothe ũrenda kũhĩtũkia watho agĩteng'eria watho ũcio. Koguo angĩũteng'eria mũno rĩ, mũndũ wagĩrĩirwo kũnyita itemi akorwo ndahetwo kahinda rĩ, nĩ etĩkagĩrio athiĩ igoti-inĩ. Na angĩgĩthiĩ igoti-inĩ akĩonia igoti atĩ kahinda karĩa kaheanĩtwo kana hatirĩ kamweke kaheanĩtwo ga gũkorwo ena itemi watho-inĩ ũcio, watho ũcio no ũhagũrwo. Rĩu wa NTSA wa gũthondekwo kũruta ũhoro wa driving license kuma kwĩ borithi gũtwarĩra NTSA ti watho mũru, no ndwabuatire katiba. Rĩu wakĩaga kũbuata katiba, mũndũ agĩthiĩ igoti-inĩ hatirĩ njĩra nyingĩ ya gũkorwo ũkĩhota kũcirĩrĩra kana kũrũgamĩrĩra ona kĩndũ gĩ kĩega. No nginya gĩcoke riko kĩbuate watho ũrĩa ũkiugĩte, tondũ watho ndũgĩthondekagwo wĩ wa kũgemia. Watho no nginya ũbuatwo. Rĩu kũrakĩrwo atĩ public participation ndĩekirwo. Rĩu ngeyũria atĩrĩ, rĩu handũ ta haha nĩ bũrũri wothe wĩtwo kana hangĩthiĩ atĩa? Wakĩrũgamio tondũ watho ũkĩrũgamĩrĩire bũrũri wothe rĩ, no nginya watho ũcio wehere, na wehera watho ũrĩa ũcokaga nĩ ũrĩa warĩ ho tene. No ngwĩhoka atĩ thirikari na mĩtũkĩ mũno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhota gũtwara watho ũyũ kũrĩ mũingĩ, nĩguo mũingĩ ũnyite itemi, nĩguo nayo mbunge rĩu ĩyawarĩrĩrie wĩ werũ. Ũndũ wa kerĩ igoti rĩngĩgĩka, ũndũ wa kerĩ thirikari ĩngĩka no gũgĩcokia appeal na kũhoya maheo order ya stay. Koguo macio, icio nĩ njĩra igĩrĩ iria thirikari ĩngĩenda kũhũthĩra. Okay, rĩu haha ĩ To thirikari twĩragwo nĩ ya honge ithatũ, rũhonge rũmwe rũrauga ũũ, rũngĩ maũndũ mamwe mahĩngĩcaga ĩ. Rĩu ĩno thirikari nĩ honge ĩrĩa ĩtagwo ya executive. Ĩyo nĩyo ĩ rungu rwa mũnene wa bũrũri. Koguo ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ charge na kũ implement kĩndũ gĩothe kĩhetũka mbunge. No mbunge nayo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩbuata watho ũrĩa ugĩte ĩtanahĩtũkia watho, onakorwo watho kaingĩ rĩu ũkiumanaga na ũguo ndauga, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo executive nĩguo rũrũgamĩrĩrwo nĩ mũthamaki. Ta rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, na God forbid, ta rĩu mũndũ license yake nĩ thiru, angĩcoka agĩe mũtino? Ĩngĩthira, of course nĩ tũkũ revert system ĩyo ya borithi, na nĩ ũgũkĩrĩhĩra kũu na ĩtuĩke allowed. No ũngĩgĩkorwo ũta renewĩte, nĩ insurance nĩ ciĩhocagia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. He kĩndũ gĩtagwo icio exemption clauses, kana small print, nyamũ ũkĩheo proposal form kana ũkĩheo contract ĩyo ya insurance ĩtagwo policy, he tũndũ tũingĩ mũno tũkoragwo twandĩkĩtwo andũ matahotaga gũthoma, tondũ nĩ page ta 30. Na imwe cia indo icio nĩ ciugaga ũngĩkorwo ũtarĩ qualified driver, mũtino ũngĩkĩka, insurance no ake kũrĩha. Na mũndũ ũta renewĩte is not a qualified driver. Reke twari icio cia mũtino. Mũtino ũngĩkĩka, mũndũ ahutio kana andũ a mũndũ kana mũndũ wa mũndũ ahutio, mũndũ abatiĩ kwanjia nako, kwambagio nako? Process ya mbere, ũngĩgĩa mũtino wa bara, nĩ kwamba gũthiĩ thibitarĩ kũrigitwo, ũkĩhone. No kaingĩ nĩ wonaga borithi nĩ ciũkaga, no moke hau hagĩa accident ĩyo, nĩguo mahote gũteithĩrĩria gũtwara andũ thibitarĩ na kũrora ngari yarĩ ĩrĩkũ, kwandĩka thĩ marĩtwa ma andũ arĩa marĩ accident-inĩ. Rĩu wagĩthiĩ thibitarĩ, nĩ ũgũcoka ũcoke kwa borithi. Acoka kwa borithi, mũndũ nĩ athiaga na maratathi ma thibitarĩ marĩa metagwo, akorwo nĩ warĩ thibitarĩ admitted, akorwo nĩ wakomire thibitarĩ, mũndũ nĩ aheo kĩndũ gĩtagwo discharge summary, na akorwo ndwakomire thibitarĩ, ũkaheo treatment notes. Wakĩheo icio, ũgathiĩ nacio kwa borithi, ũkahoya kĩndũ gĩtagwo P3. Wanamĩigua? P3. Nginya mũndũ ahũrĩtwo nĩ athiaga kwa borithi agakĩheo P3 nĩguo ahote gũthitanga. Waheo P3 kwa borithi, ũgetha ndagĩtarĩ wa thirikari, he portion yake na hau thutha ya kũiyũria kuga akorwo nĩ womĩrire, tondũ no nginya hakĩonanio nĩ kwarĩ na mũtino wa bara, na nĩ womĩrire na nĩ wathondekirwo. Rĩu hakiuma hau, ũgacoka o rĩngĩ kwa borithi na P3 yaku, ũkoya photocopy ũgatiga original kũu. Borithi magakũhe kĩndũ gĩtagwo police abstract. Makũhe police abstract. Police abstract nĩ ya kuonania nĩ kwarĩ na mũtino wa bara, na ngari na mũndũ ũrĩa watwaraga ngari kana mwene ngari. Police abstract nĩ gũkuonia ũguo. Rĩu wĩna document icio, no ũthiĩ rĩu kwa wakiri. Wathiĩ kwa wakiri, wakiri nĩ akwandĩka marũa kwĩ mwene ngari ya kuga nĩ kwarĩ na mũtino wa bara, na arorio arĩhe. Rĩu na marũa macio ũgagĩtwara copy kwa insurance. Haya, ambe ta rũgamĩra hau. Arerwo arĩhe kĩ na gĩtuĩtwo nũ kĩrĩa kũrĩha? Hĩndĩ ĩyo demand, no kuga demand ti kĩndũ gĩtue, no to rĩngĩ kwĩra Kamau wĩna ngiri ciakwa 100 ndĩha, tokorwo nĩ wahete, koguo ti cio mũtue. Rĩu kaingĩ ũngĩkorwo we nĩ ũrahana ta ũretĩkĩra rĩ, no ũrĩhe ũtagũtinda ũgĩthiĩ igoti-inĩ. Kana akorwo nĩ insurance, rĩmwe nĩ metĩkagĩra makauga no twarĩrĩrie handũ ha tũthiĩ igoti-inĩ, tũkorwo twĩna mawakiri, mawakiri makũrĩa mbeca. Rĩu koguo handũ cira ũhũthĩre 500,000, tokorwo no tũũrĩkie na 100,000. Haya. Haya, tũcoke rĩu harĩa ehe rĩu mwene ngari nĩ andĩkĩrwo marũa maya. Rĩu wandĩkĩrwo marũa rĩ, ũkahe copy insurance, ũgacoka ũkandĩka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo na watho statutory notice. Rĩu nĩ marũa macio, nĩ marũa meragwo nĩ watho mandĩkwo kwĩ insurance company nĩguo mangĩkarega kũrĩha, nĩ ũkamathitanga, ũkorwo na cira wa kerĩ wa gũthitanga insurance company. Koguo once demand notice yathi, insurance yetĩkĩra kũrĩha, ũhoro ũgagĩthirĩra hau. No ĩngĩkĩrega kũrĩha, rĩu mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie andĩke kĩndũ gĩtagwo plaint. Macio nĩ marũa kana nĩ cira wandĩkagwo, ũgacoka ũkahũrwo kĩrore Nĩ mwene cira na wakiri, na hakandĩkwo statement, hakandĩkwo affidavits, igatwarwo igoti-inĩ. Ũkarĩhĩra. Warĩhĩra nĩ ũkũheo thamanji. Nũ ũkũrĩhĩra? Nĩ ũrĩa ũrathitanga cira. Cira nĩ rĩu ũrĩa waku. Wahutirio nĩ mũtino. Ĩĩ, na kũringana na kĩrĩa ũretia rĩ, gĩtirĩ goro mũno akorwo ndũretia mbeca ironeka, to kaingĩ ũgĩthitanga insurance company, mbeca iria wĩtagia rĩ, tiga mbeca wahũthĩrire, akorwo nĩ wahũthĩrire ciringi 1, 2, 5 thibitarĩ rĩ, ici ingĩ ndugaga nĩ mbeca cigana. Ciĩtagwo general damages. No ũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo special damages, icio nĩ mbeca iria ũhũthĩrĩte thibitarĩ kana kũhũthĩra na taxi. Icio mũndũ nĩ augaga no wandĩke 100,000 kana 200,000. Icio mbeca cirĩhagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana. Icio nĩcio mbeca iria ũkũrĩha igoti-inĩ. Koguo ũngĩkorwo tokorwo nĩ ta 1 mirioni ũkũrĩha 5% na nĩ 50,000. No mbeca iria nyingĩ biũ ũngĩrĩha igoti-inĩ cia kũbaira cira nĩ 70,000. Koguo no ũngĩkorwo na cira wa 5 mirioni kana 10 mirioni ndũngĩkĩrĩrio ngiri ngiri 70. 70. Ĩĩ, 70,000 iria ũrĩhaga igoti-inĩ. Rĩu wakĩbaira cira nĩ ũkũheo thamanji, ũgetha rĩu mwene ngari, na mũndũ thitangagwo nĩ mwene ngari, ti insurance. Aca. Nĩ mwene ngari na ndereba. Kana nduthi. Oh, no nduthi nĩ ithitangagwo. Ĩĩ, nduthi no ũndũ ũmwe, tondũ watho nĩ ugĩte kĩndũ gĩothe gĩkoragwo na injini gĩgĩthiĩ bara-rĩ, nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩoerwo insurance. Na ndaugĩte kabere-inĩ rĩrĩa ndarĩ gũkũ atĩ insurance itihananaga, no nginya ngari yothe ĩkorwo na insurance. Ĩrĩa ĩheanagwo ya raithi biũ ĩtagwo third party. No third party kaingĩ nĩ ĩrĩhagĩrwo kuma 4,000 nginya 8,000. Ĩĩ, no ũngĩkĩenda insurance cingĩkũrutĩra wĩra mwegega, no nginya ũkĩrĩhe mbeca nyingaingĩ. Akorwo for example wĩna ngari na nĩ ũrenda ĩrĩhwo, no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo comprehensive insurance. Na ũngĩkorwo na matatũ, no nginya ũrĩhe kĩndũ gĩtagwo PSV third party. Ti third party ĩno ya kawaida ya kũrĩha 5,000. Aca. Nĩ ya kũrĩha mũndũ wothe ũngĩgurara wĩ matatũ-inĩ. Rĩu mbeca icio nĩ ikoragwo ci nyingĩ, nĩ ũkora ona ũyũ ũngĩ akĩrĩha third party ya kawaida 3,000 gũthiĩ 8,000 rĩ, ũyũ ũngĩ nake ararĩha kuma 50,000 gũthiĩ 100. Ĩĩ. Haya, rĩu mwene macini, mwene ngari, rĩu tũgakurura nĩ igoti-inĩ. Ĩĩ, rĩu wamwona rĩ, tondũ no nginya ũmũtwarĩre thamanji ũmuone, nake akorwo ena insurance oe document icio, either atwarĩre broker wake ũrĩa wamũhete insurance, kana atwarĩre insurance directly, kana akorwo ndarĩ na insurance ethe wakiri wake, kana akorwo ndakwenda wakiri eyandĩkĩre marũa, kĩndũ gĩtagwo defense. Defense yaku nĩ kuga gũtiarĩ mũtino wa bara, no akorwo nĩ warĩ kuo rĩ, tini ndarĩ na mahĩtia. Rĩu defense ũgakĩheana mahĩtia marĩ maku, tokorwo nĩ wakĩraga bara harĩa hatagĩrĩirwo gũkĩra, tokorwo nĩ harĩ na flyover, tokorwo harĩa mbere nĩ harĩ na handũ ha gũkĩrĩra, ĩno ĩtagwo pedestrian walk, ũkĩrega kũhũthĩra. Rĩu nake agetetera, rĩu hagakorwo ũũ nĩ arehete marũa make makuga nĩ wamũgũthire. Na mũndũ ũrĩa ũrarehe mateta make no nginya onanie atĩ mũndũ ũyũ arathitanga nĩ ekire mahĩtia. Tokorwo watwara ngari ihenya kũrĩa ũtagĩrĩirwo gũtwara ngari ihenya, kana watwara ngari ĩtarĩ na breki, kana magũrũ matiarĩ mega, kana ndwahotaga gũ control ngari ĩgĩthiĩ ĩkĩgũtha rũgĩka kũndũ. Rĩu kũngĩmenyeka atĩa ngari breki, ngari ihenya na kĩ gĩothe? Rĩmwe nĩ gwĩkagwo inspection. Oh. Na kũngĩgĩa na mũtino wa bara na mũndũ akorwo nĩ omĩra ngari, no nginya ĩthiĩ kwa motor vehicle inspection, ĩgakĩrorwo na report nĩ gũkiuma ĩkĩonanie ngari ũrĩa yahanaga. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũyũ wothe rĩ, gũka nginya gũtua itua rĩ, ũbatiĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ kũngĩgĩkorwo ũtarĩ macira maingĩ kama cira ũyũ no woe nginya mweri 1. Na thikũ ici nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo small claims court, na cira kũu wendagwo ũgathira na thikũ 90, na nĩ ĩrathira na thikũ Mĩeri 3. Mĩeri 3. Macio nĩ macira marĩa mbeca iria ũretia itakĩrĩte 1 mirioni. Ĩĩ, no magoti ma kawaida nĩ makuoya mwaka 1 nginya mĩaka 10. Ĩĩ. Kũringana na hihi macira marĩa, ũritũ wa macira na marĩa mekuo. Na hihi ũingĩ. wa wa macira. Na na majaji acirithania. Arĩa meko. Ĩĩ, acirithania arĩa mekuo. Ĩĩ, nĩ nyonaga na, rĩmwe na mandĩka- mĩtũkĩ ya wakiri na kuoneka kwa mwene cira, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ oyaga mũthenya wa cira kũiguo, mwene cira akaga gũka. Haiya. Na nĩ mawakiri nĩ mendaga gũtindĩkwo. Yani kĩ mũtũrĩre mũndũ wothe nĩendaga gũtindĩkwo, na akorwo nĩ mũndũ ũrakũrĩmĩra mũgũnda, mũndũ wa wĩra, koguo mawakiri no ta andũ ta no nginya acio. Ũmũhĩke. Ĩĩ, no nginya ũmenye nĩkĩo cira wakwa ũraikara. Otherwise cira no ũgĩtũre hau ũguo, no nĩ ũrakĩenda kũrĩhwo ũgĩke maũndũ mangĩ. Nĩguo. Haya, general damage tũngoya tũtio nĩ mbia cigana? Icio ndũĩ nĩ mbeca cigana iyo. Cira ũrĩa njugaga, cira ũtuagwo na cira ũngĩ, koguo kũringana na ũrĩa ũmĩrĩte, igoti nĩ rĩkũrora na rĩroranie na macira manatuo. Rĩu no mauge akorwo nĩ unĩkĩte kũgũrũ, mbeca cia kunĩka kũgũrũ no ikorwo tuge kuma 500,000 nginya 2 mirioni, kũringana na akorwo unĩkĩte rĩmwe kana maita merĩ kana nĩ kĩara kiunĩkĩte. Koguo mbeca nĩ ithiaga kũringana na ũrĩa ũgurarĩte. Ĩĩ, na mũndũ tuge ũtinĩtio kũgũrũ kana ũgatinio guoko, rĩu mbeca igathiĩ igĩkorwo igĩthiaga igũrũ. Na njũrie atĩrĩrĩ wakiri, okay, ndikana ũguo noguo nginya mũndũ wĩ kũndũ ta factory angĩka nĩ kwĩ factory cihũthĩraga macini, ta rĩu sawmill ĩna kĩrĩa icio, rĩngĩ mũndũ nĩ agurario nĩ power saw, nĩ atemwo, nĩ eka atĩa, gacĩra no ta kau kana hihi nĩ tofauti? Ĩĩ, gacĩra no ta kau, ona akorwo rĩu thikũ ici nĩ kũrĩ watho wĩtagwo WIBA. Na WIBA ĩyo nĩyo kĩrĩa kuga cira ũbairwo kwa mũndũ, safety managers. He cira watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ a factory acio, wa kuga magoti maya ma kawaida matiagĩrĩirwo gũcira macira macio, na gwatuirwo atĩ cira ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ. Koguo nĩ ũbuataga kĩu gĩtagwo cira wĩtagwo WIBA wa workmen compensation system. No ĩyo nĩ system thirikari ĩtarĩ yahota gũkorwo ĩigĩte wega, tondũ kũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩcirĩra, andũ acio matikoragwo mekuo, to metagwo ma directors a gũcirithia macira ma ma factory, no matirĩ kuo. Rĩu andũ aingĩ thaa ici maromĩra matiũĩ kwa gũthiĩ. Haya, ndikana gacĩra bado no ta kau ka mũndũ, ndũ mũtino ũrĩ gwĩkĩka, andũ nĩ makuaga. Rĩngĩ mũndũ wakuire na wagurarire nowe muoyo kana wonjire. Njĩra no ta ĩyo na ũrĩa rĩngĩ wakuire, tondũ ndĩrona kĩũria gĩũka haha kĩa mũndũ ũranjĩra ũhoro wa brother yake wakuire na mũtino. Mũndũ angĩkua rĩ, no nginya hakorwo na process hanini ta ĩrĩa twaragia ũhoro wa succession. Koguo kĩrĩa ũkũbatara gwĩka nĩ kũbaira cira igoti-inĩ rĩa gwĩtĩkĩria kũrũgamĩrĩra mũtigairĩ. Rĩu wakĩmũrũgamĩrĩra, waheo marũa, rĩu ũkabaira cira ta ũyũ ũngĩ. Hatirĩ ũtiganu, rĩu kũbaira no bora rĩu, tondũ mũndũ mũkuo ndangĩtwara cira igoti-inĩ rĩ, no nginya hakorwo mũndũ ũrĩa ũmũrũgamĩrĩire, wĩtagwo kũrũgamĩrĩra the estate of of the deceased. Of the deceased. Haya, mbeca nĩ cioima. Ona gũtuĩka mũndũ wĩ haha ũranjĩra mũrũ wa nyina nĩ akuire, ũyũ nĩ wakwa kwanja, ũyũ nĩ wakwa nyukara kũrĩa Nyandarua, mũrũ wa nyina nĩ akuire, mbeca nĩ cioimire, no wakiri ndarĩ amanengera mbeca. Hau ũngiuga atĩa, wakiri Kĩnyanjui? Angĩkorwo wakiri nĩ aheirwo mbeca rĩ, tondũ rĩmwe no wega kuga rĩ, mawakiri gũtiagĩte mawakiri akora, o ta ũrĩa njugaga atĩ bũrũri wothe, nginya ndagĩtarĩ, nginya andũ a kanitha, nginya andũ a thoko, gũtiaga andũ erĩ atatũ mĩkora. Na wakiri kaingĩ nĩ matuĩkaga nĩ mĩkora mũno, nĩ twaragĩrĩrio gũkĩra andũ arĩa angĩ, no tondũ na ithuĩ tũtihithaga mĩkora. Nĩ tondũ mũndũ ta ũcio athiaga kwĩ wakiri ũngĩ na akeyarĩria. Koguo akorwo mbeca nĩ ciaumire na nĩ ecua nĩ ciaumire rĩ, nĩ wega athiĩ kwa kĩndũ gĩtagwo disciplinary tribunal. Ĩkũ? Kana athiĩ kwa borithi. Ũndũ wa mbere kwanja nĩ ũgũthiĩ kwa borithi, tondũ ũcio nĩ wĩici. Mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio ũthiĩ kwa borithi ũthitange uge ũyũ nĩ arĩhirwo, na borithi nĩ makũria insurance company ĩrĩa yarĩhire, na insurance company itihithaga, koguo ũcio nĩ agũthitangwo na theft. Haya, wakiri abatiĩ kũrĩa kĩ, yani mĩcara yake, tondũ nake akĩrĩ o wĩra? Mĩcara, he njĩra igĩrĩ cia gũtara. Kaingĩ mĩtino ya bara, wakiri arĩaga 40 to 30% ya mbeca iria ikuma. No he njĩra ĩngĩ, gũgĩtuĩka mũtingĩiguithania rĩ, he kĩndũ gĩtagwo taxation, gũthiĩ igoti-inĩ, ũgathiĩ kwa mũcirithia wĩtagwo deputy registrar. Na he kĩndũ gĩtagwo mawakiri nĩ marĩhagia na kĩndũ gĩtagwo advocate remuneration order. Ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ jaji mũnene, koguo nĩ ĩkoragwo na scale, ĩkauga akorwo nĩ 1 mirioni ũrĩhwo ngiri 50. Rĩu mũngĩkorwo mũtikũiguithania ĩyo nyamũ, mũndũ nĩ andĩkaga kĩndũ gĩtagwo bill yake, bill of cost, ũkamĩtwara igoti-inĩ. Rĩu mũcirithania ũcio wĩtagwo deputy registrar akamĩrora, akauga tokorwo wĩtĩtie 1 million, akũhe 500,000 kana 200,000, kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Na ũngĩaga kũiganĩra, nĩ ũgũcokia appeal kwĩ jaji. Haya, good.